Riu horo haha ni huo ri gicunji kia 68 68% hari igana marauga William hayo one term 68% marauga ni one term 68% marauga William arikia 2027 athia karime bebe niguo mundu akenya ha marauga kwa andu 20 na kindu riu 32% acio marauga no mende athurwo na ucio ni uthuthuria wikitwo yale maratua matua mari okuga gatagateini uguo marauga matiri maramenya wega marauga itumi ni iriku to ni mayanaga itumi gitumi kia mbere ri ni kindu gigwitwo mwihoko uria mari naguo na President William Ruto akiingira ni onanagia mundu wina gutaukwo mathina ma mundu uria wathi muno ni onanagia ena mundu wina utauku wa gutwarithia na mbere thirikari turari horo wa Wanjiko mundu wa nduthi mwendia wa makara mundu uria wonekaga hihi kuria thi na monere wake wa tubeco gakorwo wi mukunderu bas acio angĩ nao makauga atiriri acio marenda thurwo wakahinda ka miaka miingĩ ni akoretwo agikinyukia makinya maria ma president macio mangĩ matari makinyukia muhiano makauga atiriri tariu horo wigie SHA makauga ni arakinyukire ikinya inene number 2 horo wigie githomo ona gutuka marauga atiriri ndahotete gukinyaniria maundu megie githomo wega uria mangienda ena mathina maingi horo wa kuguithia finance bill ya mwaka wa 2024 marauga hauti horu muno na kuhana tarathikiriria indi hari na gakundi kangĩ karauga atiriri Raila Odinga ahotaga gukorwo akirora checks and balances ari mungethaniro aingira thirikari-inĩ ri maundu mothe magathuka na tondu akoretwo akiingira thirikari-inĩ iria ciothe tukoretwo nacio ri tuge uhoro wa uritu wa mwena wa mungethaniro naguo bururi-inĩ tukoretwo tugikaya ni tondu andu ni maugaga ati mungethaniro wira waguo ni wa kuga thirikari-inĩ yauga turenda gwaka bara ikorio turaka bara ino niki ni justifiable turariha mbeca cigana ucio ni urari contractor urarihirie wega muno bara ino ni gwakwo na mwakire ufataranĩtie ciũria icio nĩ ciũragio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro no rĩa mũng'ethanĩro wakorwo rĩu wĩ thĩinĩ wa gĩtanda kĩmwe na thirikari ngwĩcia nĩkĩo mũingĩ ũrakiuga rĩu Raila rĩ no rĩu ningĩ rĩ ena nĩ kũrĩa maroria atĩrĩrĩ kĩguongerera kaũndũ kangĩ kĩrĩa kĩratũma thirikari ya President William Ruto yũkĩrĩrwo rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania ungumania nĩ wongererekeire na njĩra nene mũno number 2 abunge na ma ministers na ndora mari thirikari-inĩ kuhana tare guthirikia marathirikia muingi number 3 wagi wa mbeca mihuko-inĩ akenya makaugaga ati matiri na mbeca mihuko-inĩ na iria iraheanwo ri iraheo o andu anini na kindu gigwitwo empowerment macio mo maundu maria maheanitwo kuri thiini wa uruthuri ura wikitwo Rigathi wa Gachagua akirona ngumo nene ni tondu wa kuhonekana tarathie na mbere na gukorwo agiukirira thirikari kana ni arauga uria muingi urenda kuigua na hari mundu ndroni akiuga atiri thiini wa research iyo ati Rigathi wa Gachagua ri akorire andu already maumite thirikari-inĩ andu arakaru andu mena thina na martukuya akiuka agituika ni ayumbira kakundi gake karia kagwire ni auga kaundu marenda kuigua hihi ari kiuteti ni tondu gutire nao mate ni akomo maundu maria mangihingio gwiciria Ruto na sorry nigetho thie kia muico ri gutire mundu wari na miario miega ta William ona thaici no aragia wega ni ahotaga kwaria wega indi muingi nduraigua undu ucio ungi ni atiriri mungethaniro ri nduri urecokaniriria ukauga atiriri tukaruta Jeff kana Shiro kana Kimani ang'ethanire na William no UDA ri already kana Kenya Kwanza ri candidate wao marauga ni President William Ruto. Sheshe ni hakuhe nawe.